muthuri umwe arangiririe mahiga mere matirugaga atiruga magia nyongu matigagirirwo nyongu no no na imara ukomere matigiragira mwana ociragira mwana uwo koro ni irungu ria gatatu no rikoro ririega tariu ngakiuga leke juge umuthe kairu ni ngukirite ngagiciri oro kaundu na ni ngutura ndetigirite ngai uria wanyumbire tondu ni athiaga ngutuite ngugerera njira ino ngaigua ni ndanyitwo guoko ni ndagerio njira ingi na njiguaga muno kunyiha na kwenda kurumirira njira iria ndathwo no mundu athwo njira iria athwo ni ageraga njira ithwo nyingi ni tondu njira ya ngai to muhaka ikorwo ati ni nyoroku kiria ikite njira ya ngai ihotani na iyo ugitiri na ni ikinyagia mundu no no ugere gacira kanyoroku ngakorwo gatirathii kuraya koguo ingihoya mwene nyaga tuteithie hindi ciothe tukageraga njira cia ngai ni tondu tutikagia merirwa ni thaa cia ngai itiri merirwa ni manone gacira kanyoroku no ni gegutwara ugwati-ini niguo na njira cia ngai na wekagira nikuo itiweagira njira cia ngai itiri merirwa niguo na ni ngatho umuthi ni kwendaga turumbuie ciuria cia mwiroreri nigetha hindi iyo ingi tugakingira na kirira ngajitikirie na utuika ndirona ndagika icio ni nini muno no nyende turangire mbugu ndaigua ngwiharĩirie haha njuke twarie uhoro wa uria twacenjania miaka mieri na mwaka na ngĩenjera muno haha uguo tondu ndaikaranga reception-inĩ rĩ ndokĩra oro uguo athomia mohoro mokĩra ndaigua ndorio kĩũria ndorio maithe maitũ magĩrire kĩgĩthaka nĩkĩĩ maithe maitũ marwagĩra tondũ nĩkwaragwo nĩkũrarwĩrwo nĩkĩĩ kĩarwagĩra kĩu kĩarwagĩrwo nĩkĩonirwo na kĩu nĩkĩũria kĩritũ kairũ maithe maitũ marwagĩra wĩyathi ithaka na kĩndũ gĩtagwo kĩgongona indo icio irĩ ithatũ niĩ ndarũthĩrĩria na mwĩcirĩrie wakwa ndĩta gĩtau no ngona gũtirĩ kĩndũ kĩakinyanĩrie gũtirĩ kĩndũ monire thĩ kĩrĩa marwagĩra nĩkĩĩ gĩatũma njuge ũguo bũrũri ũyũ nĩ ũrũĩirwo wĩyathi rita rĩngĩ na nĩ tũiguaga atongoria aitũ makĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo second liberation na bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara kũrũĩra wĩyathi ũngĩ wa gatatũ wĩyathi wa kĩndũ gĩtagwo kĩgongona kĩa mũndũ mũirũ tondũ kĩgongona kĩa mũndũ mwerũ wona gĩoka gĩokire nĩgetha gĩikarĩre kĩgongona kĩa mũndũ mũirũ na kĩrangĩragwo na watho wa mũndũ mwerũ wa nyakerũ nĩgetha kĩhinyĩrĩrie kĩgongona kĩa mũndũ mwerũ mũndũ mũirũ na tondũ kĩgongona nĩkĩo kĩnyitithanagia mũndũ na ngai naguo bũrũri ũtũraga ũrĩ maithori ũrĩ kĩeha na ũtũraga nduma nĩ tondũ kĩgongona nĩkĩabacire na ndũthĩrĩirie ũguo ngona ũrĩa mwaka ũcio ũrathirire ũrĩa kĩgongona kĩa nyakairũ gĩkoretwo gĩkĩhĩtwo na ndarũthĩrĩria ũguo ngona ndikĩũĩ ka to maithe maitũ magĩthire gĩthaka nĩgetha maingate mũthũngũ ndingĩhota gũkũrana wega kũrĩa tũgũgĩthiĩ tondũ ũrĩa tũrakĩingata nĩ witũ nĩ komu na kaigwa nyina mararũa no nĩ ngwenda kuga kĩgongona kĩa mwene nyaga ndirĩ na nganja nĩ njũĩ atĩ nĩ gĩkwĩhanda no nĩ njũĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũkuona kĩgongona mũndũ ũrĩa wothe ũrona akĩrũa na kĩgongona kĩa mwene nyaga ũkamenya akoragwo ekĩrĩte iratũ cia ũrĩa wakĩhukirie harĩa hothe ũgakora mũndũ ũrarũa na kĩgongona kĩa ngai wa maithe maitũ ũkamenya atĩ ekĩrĩte iratũ na aikarĩire gĩtĩ kĩa ũrĩa wokire agĩtwĩta heathens
agetueta pagans agetueta primitive na hindi au magalire he mundu atigeire thimbo yakurangira kigongona giake ni woturagio guo ihoya ria kwa tukiambiriria gucana wa mbere no nyende njuge ati gikitikiambiriria kia mwaka nigo tiriha turatiriha mwaka wa mugikuyo tondu kimera ona ngithie kairu uikie maitho maku bebe irio mugunda mboco irio mugunda tutire turagetha nitugukinya mweri wa mugetho no riu mwaka wa kimaramari niguo urakinya urakinyire muthia riu ni hindi turaingira kiambiriria kia mwaka wa muhoi wa muhianano ucio niguo mwaka uria wambiriria niki ni tondu tukiamba mwaka ucio urathirire ni twaririe kuria maritwa maya mothe moimire tukiona moimite mihianano-ini me ma thiku cia kiumia me ma mieri ya mwaka no ni nguhoya ngai atuteithie twi mweri-ini uyu wa muga atuthie na mbere na gutoruta kurangira kigongona kia mwene nyaga na wathamaki aitu aria maigitwo hau ni ngai ni tondu wa gitumi giake makurane ati to kuingata muthungu maitha maitu mari na fatana kuo ni mari na fatana kigongona kiu kia maitha maitu gicoke na kihandu kuguo mundu ucio rerutaniria ni erutaniria na atumene biu na atwite uria wothe kwenda gutwita no uma uria uri ho ni ati ongorwo ni kuri ngai uturaga muoyo angorwo aria mathire ni maturaga muoyo kuria mathire angorwo ni magaruragwo magatuika andu onio moi na ni twitikirite fiu gwitwa hoia ngoma ni twitikirite gwitwa uria wothe tugwitwo no kigongona kiha kihande tondu kigongona kiu nikio giatumaga mbura yure riria yagiriire na riua rikara riria riagiriire mbura yoira ikaura mbura ya kimera itari na muthiro uguo hindi atwahingicithanirio maundu maundu maitu mothe makihingicana ati mundu niekunjira mundu uria niwe mugi muno uria utwaraga mwana cukuru akahingicania akoiga thaa hindi iria yandikite mugwanja ni imwe akahingicania meciria ma mwana uria urona turaria uhoro wake na nikio kiratuma wone mundu arugamite haria haretwo kigongona-ini tombo wake uramwira we ni muyahudi ti mugikuyu nikio kiratuma ecirie kuruithia thiko ya kanana tondu we ndaturaga kirinyaga aturaga Jerusalemu ona ti Jerusalemu aturaga Zayuni uguo ngai uria wombire kirima gia Zayuni tiwe wombire kirima gia kirinya gia kirinyaga ukombo uyu wa meciria ngai witu atuteithie na aturongorerie we uhoe kiria uhoyaga uria urahoya ng'ombe ahoe uria urahoya arore kuria kurora nae kio uria gwika no mundu o mundu ahe uria ungigite gitio no kigongona giki kiagirire kurangirwo tondu kiaumire thakame kienda kuma thakame kiume ni tondu giki ngai ndarutithanagia wira na kiguta ndarutithanagia wira na kiguoya ona ndarutithanagia wira na thuci uguo gukubatarania kigongona kiu kirangirwo ona nikio kiratumirwo waigua kuerwo ati ni kuri na muthenya wa unduire ukona hia cia kurora rimwe tondu unduire ni muikarire ni woneka ta muthamaki teciria uhoro wa kigongona kia maitha mao noguo tiguo mekwenda mekwendaga uguo undu uria ingiuga kairu ingiuga atiriri mundu uria wothe uraigua ni mwiteri ni athii kuria araigua gitwo no nio tige kunjita kuria uretwo nie ndi kuria njite njitetwo na tutietetwo nawe njitetwo ndi ni wike uria ngukora kuria njitetwo niwe witu uria ndatiga kuria ndaumire ri ucio tutire hamwe uguo riu ihinda rigukinya hau ni ria gukurana niki mundu aretirwo na gutire kindu twina bata nakio ta kigongona kia maithe mai kia maithe mai ni thayu ni ngatho muno ni tondu waku uguo ndireroragira mundu wi ho ni araragia ena marugo maingi muno kijuge ni muhunjia aroragia we aroragia ngai wa maithe maitu eku eha ngai wa uria wahoyagwo ni maithe maitu tondu ucio ni we ngwenda akauga atiriri ngai uyu tuonetio na gikuo kwa ihinda rĩrĩ ndikũmwenda tondũ ngai wa maithe maitũ abataraga kwĩnyihia
wathika ina guthinga nigetha acokerie mundu aciari yake no akauga ni munogu ni gutea ndungata icio ciitagwo cia ngai makiria ya ngai akauga we ni munogu ni gwika maundu agiciragia ni ngai arakinyira no arakenia andu arĩa amakĩrania nĩ kũmũkĩra no ndarakenia ngai rĩnda ngai ũcio ũcio maithe maitũ menyihagia makehinga ona gũgĩtuĩka arakĩragia maithe mau makiugaga mao rĩ na no wega tondũ nĩ gũgĩtarĩirio nĩ mĩtaratara ũrĩa ngai ũcio agĩkaga rĩ arauga gĩkwenda ngai ũcio ũgakĩona andũ nĩ mathiĩ makĩhingũkĩte maitho rĩu ithuĩ na ithuĩ tondũ ngai ũcio wa maithe maitũ tũkĩrĩ na maithe maitũ rĩ na tũkĩrĩ ona rũrĩrĩ rwitũ na maithe maitũ makĩkuo rĩ na nĩ tũkĩũĩ ũrĩa anekĩra maithe maitũ rĩ nĩ waiga ũcio no ĩngĩ ũrĩa tũkwenda na nĩwe kĩgongona kĩu nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa gĩ gitũ na nokĩo kĩngĩtũkinyia mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo na nokĩo kĩngĩtũhotanĩra tiguo kairu ndakira handa yũria atĩrĩ na ngwenda kũrora kamera ĩno njarige tondũ ngai witũ nĩ okĩrĩtie njamba cia rũrĩrĩ nĩguo ũkona mũndũ nĩ etĩkĩrĩte kũhakwo gĩko nĩgetha rũrĩrĩ rũkĩre nĩguo na ingĩũria biũ biũ nginya atonyi nĩ tũkĩũĩ mũthenya wa mũtua rũru nĩ tũkĩũĩ kiumia thikũ ici cia kiumia rĩ mĩeri nĩ tũgeretie mũno gũkũrana ya gĩkũyũ ũrĩa gĩtagwo yothe thikũ ici cia kiumia tondũ twaheirwo ngai marĩtwa ma ngai cia thũngũ rĩ nĩmo twĩragwo twĩte thikũ icio rĩ tũgĩcoka andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo magĩkũrana nĩ moĩ atĩ marĩtwa maya metanĩtio na planets ithano Jupiter, Mars, Venus, icio ciothe tondũ marĩtwa maya mothe nĩ metanĩtio na ciothe five planets metanĩtio nacio kwambĩrĩria mũthenya wa kerĩ rĩ gũthiĩ nginya mũthenya wa gatano rĩ igacoka kiumia na mũthenya wa mwambĩrĩrio igetanio na riũa na mweri rĩ marĩtwa maitũ ma gĩkũyũ makĩrĩ marĩkũ rĩu korwo no tũthiĩ ngai atũteithie tũgĩe mũndũ ũgũtaũkĩrwo atũteithie twĩtĩkĩre tu o gũthiĩ gũcoka tũcoke oro magomano o marĩa magomano-inĩ maitũ tũkũrane nĩguo tũngĩhota kũrekania na ngai ici cia mĩhianano nĩgetha tũtigae kuga ũmũthĩ nĩ thursday tũtekũmenya tũrahoya ngai ya maruru ya marurumĩ Gandas. Nona rĩu kwoguo korwo no tũkũrane ta ũrĩa nĩ ngenaga mũno wona ndoimagara ngauga ndathiĩ mũtua rũru hĩndĩ ĩrĩa ndĩraumagara ũguo ngoiga ndathiĩ kuumia ndoimiarũ ũmũthĩ nĩ kiumia kwoguo nĩ rũru ndoimia kwoguo ingĩkũra na ũguo wothe rĩ na ũrĩa ũkĩrĩ na ũrathi ũcio no agĩtũrangĩre rĩ ũndũ ũcio no ũkorwo ũkĩrĩ mwega mũno mũno thĩinĩ wa rũrĩrĩ tondũ tũthiĩte na mbere ũguo nĩ kuonania tuohirwo haraihu mũno tũkĩohwo haraihu mũno tondũ tũkoretwo tũrũmĩrĩire makinya mene ithuĩ tũkorana nĩ ithuĩ ndongoria naruo rũrĩrĩ rũgima ruothe rũgoka rũrorete irima-inĩ rĩrĩa rĩrĩo kwoguo korwo mũndũ no akũrane tondũ mũndũ nĩ ahoithagio mũhianano ategũkũra na kĩrĩa arahoi kũmenya kwoguo korwo ta rĩu mũthenya wa saturday wĩtagwo saturday tondũ ũnĩmĩtwo after planet ĩrĩa ĩkarũrigi ĩtagwo saturn that is why we have saturday Satan. Nona nĩkĩo twĩna mũthenya wa saturday ũguo korwo no tũgĩe na twagĩa na rĩtwa rĩa gĩkũyũ tũkauga ũmũthĩ nĩ mũtua rũru ũngĩigua mũndũ akĩaria ũhoro wa saturday ũguo korwo no tũkũrane thikũ ici ciothe ũrĩa itariĩ rĩ na tũtige kuga mwambĩrĩrio na waĩrĩ no ndagĩka-inĩ ĩno no tũkiuge ũguo tũkĩgeria kweherera mandĩ na tuesday no niĩ wona ndakĩra ũguo ngona atĩ kĩgongona kĩrĩa nĩ kĩrĩkorwo na umithio mũnene mũno hĩndĩ ĩrĩa mũthuri arĩkũrana nĩwe ũmũciĩ mwana arĩkũrana nĩwe ewa kahĩĩ kana ewa kairĩtu nake mũtumia akũrane nĩ weũ nĩgetha wona tweka ũguo rĩ kĩrĩa gĩatũmaga maithe maitũ matũre na ũndũ ũcio wa thayũ rĩ na ithuĩ tũcokererwo nĩ thayũ rĩ kĩrĩa gĩatũmaga maithe maitũ meyende rĩ
na ithuĩ gĩtũcokerere harĩa okire akĩmahũrĩra gĩcamio nĩ getha akaingĩra mwĩmwo nĩ irĩ o gĩa tũtunya kĩgongona-rĩ rĩ u tũngĩcoka o magomano na nĩ ndĩrona ũrathi-rĩ ũguo nĩ kuga no tũĩcokie ũrathi ũrĩkũ kairũ tũngĩrendire ira thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ tũtirĩ handũ hangĩ tũngĩronire ira tũrathi ya mĩrũ rĩu ũmũthĩ ũyũ wenda wona wenda ira ira nĩ ũkũrĩona na ihenya mũno rĩonekete gĩkũyũ-inĩ wona wathiĩ kũrĩa no ngagũcokeria ngatho mũno mũndũ ũgwĩtwo wa njaũ wa mũthoni kũrĩa mwena wa Nanyuki tondũ nĩ ararangĩra rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ na ira rĩu no kuoneke ira rĩkuoneka ona gũthomagwo nginya bibiria-inĩ atĩ ona ũngorwo wĩna mehia matunĩhĩte ta gakaramu ũgathera ta ira no ũngĩũria mũndũ ira rĩu nĩ itũnda nĩ kũrana ira nĩ itũ andũ aingĩ meciragia ira nĩ mbara nĩ mbarabu ũguo nĩ kuga ngai witũ no aracoka mwena witũ nĩ arathiĩ agĩtuĩguragĩria o ũrĩa eguragĩria maitha maitũ ũguo gĩkĩ kĩgongona nĩkĩo tũkwenda nĩ thayũ.